mwana yako na mubunge omwe na rio muwe mugicihura banga nĩ moi wahorie banga ona competition ya muno ri ya micoki na mundu ta JJ ri akiona he mundu ta JJ gĩcigo yake ubunge atagũthubwo nĩ mundu uyu atigwo kangima no ri ungi athie mathioya he bare muhego ni my brother yari kuhende ya campaign cia mwaka wa 19 haya 1990 something tuka matukania bara muno miaho yeri bara Nagĩcio nĩ kũheo waheagwo nĩ kũheo 90s ndiarĩ kuo kwenda heagwo ndarĩ kuo no ndiakĩrĩ mũngĩ gĩthemba kĩu warĩ wengenye na gĩtĩo kĩnene wakiri warungu mwangi thĩinĩ wa session ya Mwangi FM wakiri good morning geithia mũthikĩria Mwangi FM good morning Kisija good morning Maina wagweta uhoro wa mathio hindi ari na kangima na ni ungera andu hindi o micuki etagwo kimendero na iko ciothe tutiga thiko ici ni uri andu makigeire hadafu na ni urakionire kuri uguo mbere north aya merugongo ru na aya merugongo ruru matiracemania tene andu a micuki na kamotho macemanagia magikuruka ali kwambata matona tagati na haria macemanagia ri gwicira nginya umuthi hatire hamera nyeki ari kweci asiata cia thiko ici tondu wa matho maria mokite na go sign kindu gitagwo conduct of good conduct ya githurano na kuroro nginya ni IBC no ni IBC ni retire aria marahuranira githurano kuri uguo capsule Kasipul mundu gwitwo aroko na mundu gwitwo Boyd tondu wa maundu makire na mareto gukwa anniversary ta hindi gutena ona matimwega wa ithurano na mitugo ya ithurano koguo hindi niguo gwakihanaga ngeithi nyingi kuma kuri guo mathioya wodi ya Keru gitugi na Kamacharia na Murang'a na gwiciria bururi ukiri wega o kuma irigana we Kisija niwe tuikari tutakuona na ni ndakena gukuona wi mwega nituranitwo muno ni mihango ingihirie muno no ikimuna tondu no mwithiri na ciethete riu na no mihango twaranaga na tuindo ndungotwango guthie Mombasa ri ena indo guthie Mombasa ndungithie na riero oguo ritire indo ciroka nayo ri ni ndiroriria kiuria no na kuri oguo ri wagweta horo wigimainie na conduct na tukiaria horo wa conduct ri uhoro wigimainie na ithurano ri kana riria kwina campaign ri ikuo thaici wakiri ukiringithania na maundu maria turona wambiriria kundu gugwitwo mbere nginya miario ri irario uthie kundu gugwitwo Kasipul nginya kumio ni irathie andu ni kwina andu matete mioyo uthie kundu gugwitwo Maraba hihi conduct no iho kana conduct no ritwa tu ya kwariririo iratathi-ini gutire handu irarutithio wira ni ugatumenyia atiriri mundu gwitwo Kisija na Maina urario guo kirongoreria by election iria twina cio next week on Thursday mweri 27 na maria tuigwete turaigwa tari general election na twareka tatwi ona referendum no gatugi atiriri githurano giki no tugagitharwa next week na giathirari ni gigukorwo kindu tureta litmus test na litmus test iri hari maundu tofauti na litmus test iri tukwaria thaici ni ya mundu gwitwo IBC ni ukuririkana IBC kuma hindi ria mekire githurano gia 2022 no ria gwathire na makomishona no ria macagũrwo tutikugweta tu ni twarĩirie andu process iyo yothe haha twina makomishona eru a komishona acio eru ni hindi ya mbere marekithia githurano na moka maria mbere tundu thea ira tuga baptism by fire marabatithio na mwaki tondu moka makora no moka meke ithurano cia icigo 24 ciri cia senator ciri cia MCA na ciri cia MP iria ciukalite na maundu tofauti kuhuruka amwe kuheo mawira na amwe nginya kugarurwo ni igoti ta kuri uguo magarini riu no moka tumenya ati kwina litmus test na gweta litmus test tondu wa riri mundu ria rugamagira conduct ya mirutire kana mirutire yega ya githurano ri ni mundu gwitwo IBC tondu hindi ya Kisija ararugama niguo augania ko corona mitugo miega na ni guthie na mbere no ria gwathireirwo kiwatho uthia kuri gwa IBC ugacaina nayo nyamu itagwo conduct ya ithurano koguo mundu ria wagirire kumirumirira agiteithania na andu magwitwo DCI tugikoo mundu gwitwo Kisija ni athie ku na Kosbara IBC ni matie no hoti wa guthie guthuthuria na kunyita mundu gwitwo Kisija uria wina hoti ni mundu gwitwo DCI nake DCI ndari na uhoti wa gucirithia Kisija
koguo no makathondeke bairo amunyite amutware kwĩ prosecutor na atwarwo igoti-inĩ. Okay. Koguo kĩũria kĩu no magatũũria atĩrĩrĩ, IEBC nĩ kũrorwo kana nĩ kũhota. Nĩ kũrorwo ũguo tondũ wa rĩrĩ tũrorete gĩthurano gĩgakorwo kĩrĩ highly contested. Gĩkorwo ũguo nĩguo tũreka by election. You can imagine ũrĩa tũgakorwo na gĩthurano kĩa 2027. Na tũreka ũguo tũkĩrongoragĩria atĩrĩrĩ, ona neighbors aitũ a kũrĩa ũguo Tanzania na Uganda ona matikoretwo na mĩtugo mĩega. Na tũrauga ũguo tũkauga atĩ ona ithuĩ tũtikoretwo twĩna mĩtugo ya tukoretwo twĩ very aggressive na maũndũ ma mwathanĩre. Tũtumire maũndũ ma Gen Z ma 2025 na 2024. Rĩu icio cirakoretwo cihana tarĩ precursor ya ũrĩa kũngĩhala gĩthurano-inĩ kĩa 2027. Koguo no mwaka twĩũria atĩrĩrĩ, IEBC tũ nĩyo ĩna wĩigĩrĩrĩki no tũigua andũ makĩrana ciugo imwe nĩonire ngathĩti ũmũthĩ kiuga nĩ ndũrũ, imwe rĩu cirambũnda kĩndũ tũreta irumi harĩ mĩena yerĩ, imwe cireka ĩrĩa twĩtaga negative propaganda. No mwaka twĩũria atĩrĩrĩ, IEBC no mwaka monanie hinya wao harĩ conduct ĩno macainanĩire na arĩa mararũgama kana nĩ irahota kũrũgamĩrĩrwo. One of the litmus test nayo nĩ kĩndũ tũngĩrora before nĩ atĩ kana IEBC harĩ ũramati wao, na ũramati ũgathiĩ nginya mũthenya ũcio wa gĩthurano. To conduct ĩyo extend nginya ũrĩa mũndũ akambia mũthenya wa gĩthura. Koguo tũkĩrora tũũria atĩrĩrĩ kana nĩ meka kĩndũ gĩgwĩtwo fair, free and verifiable election. No mwaka twĩũria atĩrĩrĩ, nĩ mahoterire kũrũgamĩrĩra kũbuatwo gwa conduct ya kĩndũ gĩgwĩtwo gĩthurano before na mũthenya wa gĩthurano and even after. Koguo nĩyo litmus test ya mbere tũkarora mũndũ ũgwĩtwo IEBC. Rĩu no tũkamũigĩra kabirũ-inĩ. Ona thaa ici no mũigĩre kabirũ ũrĩa atĩrĩ, so far arĩa tũkinyĩte nĩ ahotete. Tau nĩ tuonire kũrĩa ũguo Kaspool nieta ahũranĩri acio erĩ, Boyd Were na mũndũ ũgwĩtwo Aroko Philip, na maretwo kũrĩ ũguo anniversary ta tondũ wa ciĩko cia ngũĩ. Koguo no twende tũmenye atĩ gĩkorwo nĩ maretirwo ira nĩ mũkana maraheirwo kana nĩ tũkuona IEBC agĩkorwo thurĩa nĩ wĩkĩte nginya makĩeheria ũrĩa ũroneka nĩacogera ngũĩ na nĩ makinya marĩkũ magĩrĩirwo kuoya. Koguo macio nĩ maũndũ marĩa tũngĩrora, na so it's a very big litmus test harĩ mũndũ ũgwĩtwo IEBC kana commission ya ithurano. Na tukera horo igame tuli hau kuna mwena wa mbere Kisija na wakiri nĩ turonire wa munyore kuna mwena wa mbere na turonire munini wa president ari kule mwena wa mbere. Wakiri wacigo nini githurano ya kule mwena wa mbere ya rũgongo kiraminia ati hari uteti wa bururi na muno hari uteti wa kirima kiraminia atiriri na tuguthi ihenya mabũrũri marĩa makoragwo mathiĩte bolokie demokrasia nĩguo nĩ makona kĩndũ gĩtagwo snap elections. Snap election ni atiriri angĩkorwo mũndũ arathana mĩaka 5 kũu gatagatĩ nĩ gũkorwo na ithurano. Ona kũrĩ go bũrũri-inĩ wa America andũ magwĩtwo representative Trump agĩthi mĩaka 4 aya mathia mĩaka 2 na ithurano icio ciũkaga nĩ ci influencaga kana cikateithĩrĩria kuonania ũrĩa gĩthurano kĩu kĩroka gĩgakorwo. Tarĩu kwĩga gũkorwo na ithurano cia kũrĩa ũguo mayor wa New York no nĩrĩo wathurirwo mwanake mũnini wetwo Mamdani ũyũ wĩna origin ya kũrĩa ũguo Uganda na akĩoneka athurwo nĩ kĩama kĩa Democrat na nĩ mararũaga mũno na mũndũ ũgwĩtwo Trump. Koguo nĩ ũrona no ĩrahutia Trump ona kĩrĩ gĩtĩ kĩa mĩa kũrĩa ũguo New York. Koguo it's more of a mini nĩ gathurano kanini na nĩ gagũcenjia mũno na nĩ gagũcenjia na nĩ gagũteithĩria tũmenye atĩ twĩha kũringana na dynamics cia siasa. Tũkuma 2022 a lot has changed. Maũndũ mangĩ macenjetie. 2022 Gachagua marĩ na Ruto thaa ici matirĩ hamwe. Mũndũ ũgwĩtwo Raila rĩu ndarĩ ho. Mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo marĩ na Raila rĩu mena Rigathi marathaka mũbira ũmwe. Oko nĩ tokore ũguo mbere hĩndĩ ĩyo JB Mũturi arĩ na mũndũ ũgwĩtwo Ruto thaa ici ndarĩ ho na nĩ aradefend gĩtĩ kĩu. Koguo nĩ kũmaanisha no nĩ gũhota gũtũteithia atĩrĩrĩ other than the litmus test nĩ cigũkorwo ciĩ nyingĩ mũno including on a litmus test mũingĩ naguo with the current dynamics cia siasa na omeha no ona nĩ gũitangĩtwo mbeca he maũndũ maragerera makuoya mbeca ikani magũthi na mudi ĩrĩa ũkonita kĩrĩma ĩrĩa maugĩte matirĩ na thirika ĩyo nĩ ya mbere. Tekendere gũkorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo different political levels na nĩ kwenda andũ manyite different political level nĩ atĩrĩrĩ
level ya mbere ni aria me irebe-ini okorwo ni ko kuri uguo mbere mundu gwitwo Newton Kalis na mundu gwitwo Leonard Muthende okorwo ni ta kuri uguo Caspool mundu gwitwo Aroko na mundu gwitwo Boyd okorwo ni ta kuri uguo Maraba mundu gwitwo Seth na mundu gwitwo David Dakwa iyo ni level ya mbere ya siasa, the first political level ya siasa ya competition. He angi magukorwo mari o irebe-ini ti irebe-ini tondu mari ballot-ini but ni atuga they are the main motivating force. Okorwo ni ta kuri uguo mbere ri mundu ta Deputy President Professor Abraham Kidiki Githure irebe-ini githurano-ini kiu ketho tikauga irebe-ini tondu mundu gutihinde agakorwo akiri ballot-ini kana tukiuga akiri irebe-ini na ndari ballot-ini na githurano-ini kiu githurano-ini kiu tondu wa riri mundu gwitwo President William Ruto hindi aingatire Rigathi wa Gachagua atigirwo na Mount Kenya gwitwo West na West ri akirehe mundu gwitwo Kidiki koguo arategemea kana arategemeaga Kidiki nya kuhota kumobilize kura cia West ile 1.3 right na rĩo Kidiki ri ni athondekirwo kamweke ga kuonania ena control ya West na ena control ya kurugu Ebumero na Kiriari na Ebumero na Tharakani thire no mwaka akorwo test ya mbere ni githurano giki amba kuheo kia mbere kuri guo Ebu koguo kuhota gwake ri ni ago stamp authority tariwe ena kura cia kuri guo Mount Kenya East na ni ago stamp authority olalia atiriri no athie Ruto lo amwihoke koguo no nakire irebe-ini yangihotwo riu hau riho turore angihotwo ri ni agukorwo handu haceke muno akuhana tariri no magatumente githurano giki kia mbere Ruto no urereheire nire tuigua muigua wa gwithesha nitukamenya kana wina ruo kana ukerwo pole kana ndukerwo pole tondu wa riri ni angiaugite age kuoya ruku na niwe wathire akieheria ruku agi cause by election kuri uguo mbere na ekaga uguo niguo go test kana kirima giothe ni kimwehereire kana ona ariona kirima kuri uguo East riu mundu gwitwo Professor Kidiki Githure angihotwo ni kuonania ati ndari na grip ndari na support kirima na ndari nginya na support kirima kuri uguo mucie kuri uguo East na rucio rwake rwikara atia na rucio rwake rukorwo rwi handu haceke muno tondu rucio rwake rukorwo rwi haceke muno tondu wa riri Rigathi Ruto atigara na Rigathi ri ni athire agietha mutumia mweru ni gacungwa na gacungwa gakiheo kindu gigwitwo broad based government na gacungwa gaka ri ni karenda gakorwo karaceirio tukihuthira analogy yo 2027 na kuracirio gwake riu gakoge thirikari-ini biu ri karenda kiti kia namba igiri na giti kia namba igiri haria gikanegotiatwo ri gikanegotiatwo on purely on the account of numbers koguo mundu gwitwo Professor Kidiki Githure kuhotwo next Thursday akaonania ndari na numbers ndari na control na gutire kindu ararehe metha-ini tondu agikiuga ni ararehe mbeca mundu gwitwo President William Ruto ena mbeca njiganu cia gwika campaign ndagiuga kire ni ararehe strategy enayo kiria gigabatarania tondu election muthenya ucio ita science na ni science independaga na numbers koguo to gwekora handu haceke mundu ungi wi irebe-ini ni mundu gwitwo Rigathi Rigathi Gachagua wa Munyono kana Rigiji nake irebe-ini atia nake thaa ici akoretwo akiuga niwe mutongoria wa kirima ona thi kuri guo mbere araugire atiriri araruta orders nimepeana amri na hindi aingatirwo ri nionekire ta oya West na ni kwari ni gukoretwo na doubt kana ari na East na akioneka muno akungwirwo hindi ria he muhunjia wa muragwo ni kurikana mahoya maria mari kurembu nginya Uhuru ni athire na akioneka akenererwo ayukio riu Rigathi wa Gachagua irebe-ini ria siasa cia mbere kugeria go stamp authority that am the undisputed kingpin wa kuriguru kirima gigiothe both East na West ni ukoretwo akiuga gutire East na West ona ceceni arari horo ri warahunga araugie gutire East na West koguo ni hindi ahetwo ni Ngai
kanya na araheirwo kanya gaka nĩ Ruto tondũ ndakwĩra Ruto nĩ ũrakosire by election ĩno gũtirĩ mũndũ wakuire ti ta ĩrĩa ya Kasipul mũndũ gũkua kana ĩrĩa ya Marava ĩno Ruto nĩ augire akiuga reke mũigwe ndĩthe na akĩrehera kĩũndũ kĩu koguo Gachagua angĩkorwo nĩ akũhota nĩ agũkorwo a stamp authority atĩ nĩ aingata Ruto kũrĩ guo Mount Kenya East na West na ni stamp authority atĩ nĩwe kingpin wa thi kũrĩ guo heane amri na ni agũ create perception atĩ rĩu nĩwe wĩna kĩrĩma na angĩhotwo rĩ hakũrehe thĩna mũno tondũ nĩ akuonania ndaraigwĩka kũrĩ guo kĩrĩma na mũno kĩrĩma kĩa East na nĩ kũhe Ruto hinya mũno wa gũcoka kĩrĩma akĩhũthĩra mũmbunge na ndĩguo tondũ warĩ he example cikoretwo cikĩheanwo ĩrĩa yakire TNA yarĩ mũndũ ũgwĩtwo Ole Sakuda na mũndũ ũgwĩtwo Titus Ngahũa kũrĩa kwanyu nĩ ũkũririkana acio nĩo maappropriated kĩama kĩa TNA against PNU tondũ PNU nĩkĩo kĩakĩrĩ na mĩeri kũrĩa ũguo kĩrĩma mwana wa mbere wa UDA arĩ Kawanjiku and by large mwana wa mbere wa the Uhuru Ruto labels kana aregani ari mundu ugwitwo Koibori through PEP kurigerageta party of empowerment kira kiari kia kari ga kuria ucio leo wambirie momentum niguo macoke mone ati no tuhote magithondeka UDA makimerehe makira kuria beikareka kado mareru magithi kuri guo na UDA kuri guo kiamba riu menye riu ogikorwo Rigathi nĩ akũhotwo na kwota uko na momentum na ahota mena united opposition yake nĩ magũkirĩte kĩndũ gĩtagwo political momentum ĩrĩa yakirĩtio nĩ UDA ĩrĩa yakirĩtio nĩ TNA na momentum ĩyo nĩ kũmũteithĩrĩria mũno fast forward gwĩka siasa thaa ici na gũthiĩ nginya 2027 tondũ angĩkorwo nĩ opposition na kende marehe tondũ ona Rigathi kũrĩa ndakĩrĩ na kĩama gĩake kĩa DCP arĩ kũrĩa ta mũng'ethanĩro anyitanĩra rĩ mahota rĩ nĩ makũrũra na candidate aya ona no mambe mathondeke sherehe ya wiki igĩrĩ kwamba gũcokeria andũ ngatho makauma haha magathiĩ haha no nĩ makirĩte momentum ya mĩeri ĩngĩ ĩtatũ ĩna tondũ matikĩrĩ thirikari gũtirĩ project around na gũtirĩ cabinet mathiathi they have all the time rĩu nĩ kũhota kũmarĩzĩra kĩndũ gĩgwĩtwo momentum koguo nĩguo kwa those will be the different levels he andũ magũkorwo meirebe-inĩ not literally but through ĩrĩa tũreta the main motivating force wa mbere ndakwĩra nĩ Rigathi ndakwĩra Kindiki agũkorwo arĩ ho ndakwĩra Ruto lake agũkorwo arĩ ho harĩ ithurano ici baba na spirit yake kũrĩ ũguo ODM ĩgũkorwo ĩrĩ ho nĩ gũkwĩrwo atĩrĩrĩ angĩkorwo atarĩ ho rĩ ODM no ihote kũhota okorwo nĩ ta kũrĩ guo mbere North governor waku nĩ ũkorwo arĩ ho tũ nĩ chairman wa kĩama kĩa UDA ona nyuma thiaga wakiri Mbarire Muthende angĩthiĩ hoto kũrĩa mbere ya rũgongo nake rũciũ Mbarire ũhana atĩ na nĩwe chairperson wa kĩama kĩa UDA na mbica ĩngĩ tũtarĩ tũramĩrora ya mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Joy Furerũkũ hihi nĩ kĩana ekĩrire ngingo gwĩtĩkĩra kuoya gĩturwa we ndagĩkorwo nĩ ekĩrire ngingo tondũ olahotwo hihi no agĩthiĩ ona mbere gũtuĩka CS career wise agwĩkora handũ haceke mũno na to Geoffrey Rũkũ peke yake kĩama kĩa UDA kĩahotwo andũ othe mara support kĩama kĩa UDA tondũ kuonania by large ona kĩama kĩa UDA kĩrarĩ irebe na nĩ kĩingatwo ona kĩu gĩkĩrĩ irebe-inĩ nĩ kĩingatwo mũndũ wothe ũroneka akoretwo agĩsupport UDA na nĩ arasupport akoneka ta mũndũ ũrehotha hekaru-inĩ ya gũsupport kĩama gĩtarendeka na kĩama kĩna party leader gwĩtwo President William Ruto ũtarendeka kĩrĩma na mũndũ wa mbere gũkorwo nĩ ehotha rĩ na akoretwo akĩhotha hekaru-inĩ ĩyo rĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo chairman wao na chairman ũcio ũgwĩtwo Cecil Mbarire ĩgũkorwo ĩrĩ gĩconoko kĩnene mũno wĩ chair person wa kĩama na kĩama nĩ mweka ũguo na nĩ mwahotwo koguo na nĩkĩo ũrathiĩ agathaitha andũ akanjĩra atĩ woi mũtithikĩrĩrie ndeithiai auge na pressure ela pressure mũno mũndũ ũcio ndara ela pressure mũno arera andũ nĩ kũmathaitha ndeithiai koguo nĩ ũkũwe kĩonania atĩrĩrĩ kĩama kĩa UDA gĩtirĩ na mĩri
na nginya chairman uria uri ho ndakihota ku mobilize na ni gukwere giconoko kinene muno no moga tumenye atiriri mundu gwitwo Professor Kindiki Kithure, mundu gwitwo Geoffrey Ruku na mundu gwitwo Cecil Balile twambe tumanyitithanio gutulio bakoretwo me front runner kuri uguo mbere ino maheirwo tari ruto homework nie ndirona tari kiheo no ko hari o moire tari kiheo na ni atuga poison chalice ni gakombe ga thumu ni gakombe ga thumu atiriri mangihotwo ha thaici andu amwena wa ruto kuga ru mutiratuteithia na ni twamuheire chances na hari Professor Kindiki Kithure gukorwo ino niyo chances yake ria arahetwo mima ni akoretwo ahetwo ya kindu gitagwo empowerment urura kirima na bia ni urahota gucenjia aca ni twakuhe better north no hote ku mobilize urehe andu uhote gite kiu no aremwo so it will be very easy ola 2027 mundu gwitwo Kindiki na ari ange nginya aruku gite gia CS kwiro ma sacrifice ite icio mwero runye ni twabuhe we gave you an opportunity no are mwaremiro ru opportunity no reke ndimbi tware western na ndirauga gwo tundu wariri ni kwirite mundu gwitwo Kisija twi hau nja tugetera show yambie he kaundu tukarora githurano giki giathira by elections what will be the coded message hari President William Ruto oya gukorwo hi William Ruto olokirora involvement ya William Ruto hari siasa cia mbere ndirari uria erutagira William Ruto ona ni aragerire kuri uguo Marava ni arathire na areka campaign kuri Marava ona ni atumite his trusted aide kala muteithiririo wake gwitwo Faruk aturaga ku kuri uguo Marava ri ona li atumite nginya thiriti yake oko ni ta kimanisho ngwa maturaga kuri kuri mbere arekereirie turuku Balile na Kindiki nduri wamona kuri ona dana umathiete ita denomination ketuke boy benefit of doubt no ko inya ugithi kwina wiki imwe koguo he also said in a coded message nyine damu he opportunity it's either President William Ruto has given up na kirima kana ino ni last chance ahete aya a give up on kirima tondu uria we Ruto ena kindu auge ni agugietha ona angitwarite nginya kuri uguo mbere na githurano giguthira ona atatumite athiriti yake guthi kuri uguo mbere na no ona athiriti yake nginya ni maratumwo magathi gwikira ODM siasa kuri uguo kundu gugwitwo kiria kundu gugwitwo Kaspool na kuri uguo tiga Kindiki la kiria la Cecil maratira kula ruko gutire mundu ungi utumitwo kuri uguo nginya ndurirora mundu ta Kimanisho ngwa ndurirora mundu ta Faruk Kibeti agithi kuria Arion Cheriot koguo andu aria mahoto andu aya atatu riu acio makero inyu twamutigeire ni makuithe murigo no makuithio murigo inyu twamutigeire koguo na tungikauga 2027 tumwehererie gite giki kia deputy president ona ni magetikira bauge atiriri ona ni manene twahetwo opportunity tukimi skunda koguo haririe gite kiu no mone tari opportunity maheirwo na hari ni kana tari gakombe ga thumu wakiri hena ndagika 10 itigarite haha na ici komide na tugania na ndagika 5 ka ndagika 3 wakiri hena ndeto ciege Maina ODM at 20 ndari kure mwena Mombasa neto ni mugathe president ari kure mwena wa Mombasa na thini wa kigomana kiu kia ODM hakionekana na mwayo kana muonene muno makeria watongoria ake makia ODM akioneka hena mihetete tu hena wa murito cia governor hena ababu mekondo kou kwena mwahonge wa Oburu na kwena mwahonge we thirikari-ini hihi kiru gya kwa wakiri ni haha njatokano ici iri thini wa kema kia ODM igutiga president uria uranyotera kurigithatha Raila Odinga na zone ciothe iratutorete muno makiria imunyitite baru kwa miaka ya 20 ni kuririkana hindi we kindakwirire ni gugukorwo kindu gigwitwo succession kuria kwa ODM kwa Ruo Nyanza and by large iria twitaga the Raila constituency ino huti horo wega Maina na mwali wa Raila tago Wini na ithe mukuru
uria Willie araugire that hena mathugunda kwende kiama some relationships are very complicated wendo mwe ta wa BBG ri ni wendo no Raila wahotanaga naguo na hindi ĩngĩ twaria tukĩrĩ gĩkuũ kĩa Raila na arohurũka ũhoro nĩ atĩ nĩ ndakwĩrire hingo ciothe kwĩna succession gwitemera andũ nĩ matemanaga na gwĩciria nĩ ũretĩkia ciugo ciakwa rĩu nĩ hĩndĩ ya andũ gwitemera twĩ mweri ũmwe kuma Raila Odinga ahurũka rĩu nĩ hĩndĩ andũ maretemera na maretemera mũno either family ya the Odinga family kĩama kĩa ODM and by large kura cia mũndũ gwĩtwo Raila Odinga na hau gatagatĩ no maratemana tondũ wakĩiguire Winnie Odinga ngĩnyitithania nĩ aratemire mamawe na aramwĩra atĩ niĩ ndirona ta wĩna you are capable ũhota gũtongoria ndirona ta wĩna ũhoti capable ndirona wĩna ũhoti maũndũ maya nĩ maritũ mũno na ndirona ta wĩna ũhoti ũcio na ithe mũkũrũ na ithe mũkũrũ nake aramwĩra atĩrĩrĩ nĩ ngwaria na mwarĩ maya nĩ maũndũ makĩre maibia wikia nyũmba two things one kwĩ gũkorwo kwĩna possibility kana andũ marona kĩama kĩa ODM tagĩgathiĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo President William Ruto either makorwo me coalition na UDA kana march kana William Ruto anine UDA aingĩre ODM akĩkorwo nĩwe presidential candidate koguo agĩkorwo nĩ gũgathiĩ ũguo rĩ kwĩ andũ arĩa marenda kũhũranĩra magakorwo me mũnini wake ũcio nĩ ũhoro wa mbere that's the first thing nĩ kũrĩkorwo nĩ ta mũndũ ũgwĩtwo Winnie Odinga rĩ thaa ici aroya makinya maithe tondũ warĩ nĩ wonire ngobia ĩrĩa ekĩrĩte na nĩ amastĩte nĩ wonire t-shirt yake nĩ t-shirt ĩrĩa yarĩ ya Raila ona andũ mauga nĩ t-shirt ya Raila yandĩkĩtwo captain ona andũ mauga nĩ tayo aragĩthire aroya wardrobe arekĩra nĩ ũronire ũrũme ũrĩa enaguo ona succession ĩrĩa arorengeite rĩ arahũthĩra the Raila play group ya 1994 hĩndĩ ĩrĩa ithe akuire ithe atigira mũndũ gwĩtwo Orengo nĩ waugaga succeed na Raila nĩ arũire nginya agĩtigĩrĩra nĩ ahũrana na kĩama kĩa Ford Kenya na aremwo gũkĩhũrĩra agĩthia kĩambia gĩake kĩa National Democratic Party akĩũra kĩama kĩa Ford Kenya na agĩthia resign na resign nginya gĩtĩ na agĩthurwo rĩu fresh ana NDP koguo na Winnie Odinga oete makinya maithe koguo ndakwĩra mbere nĩ andũ mararokũrĩa no matuo deputy wa mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ William Ruto agĩkorwo nĩ makamaji wa kerĩ rĩ he arĩa marenda gũthiĩ na mũingĩ tondũ mũingĩ wa ODM rĩ na by large supporters a Raila Odinga rĩ matirĩ maiganĩra na broad based government na ndemakenagia nĩ Babu Owino na Sifuna nginya aingĩ arũmĩrĩri tondũ monaga matirĩ maingĩrana na thirikari ĩno tondũ wa maũndũ marĩa thirikari ĩkaga na marĩa ĩroneka ĩgĩka one mũtũrĩre wĩ igũrũ mũno ũhingo ciothe mũtũrĩre wa igũrũ rĩ twatho ciĩtaga na thirikari na mũno ũrĩa ũratongoria hihi maũndũ marĩa makoretwo ma ũhũrani wa ihoto ciake kana wagarari kana kũhotomio kwa ihoto cia o mũndũ koguo na Raila Odinga aingĩra broad based government ndahotire kũingĩra na supporters aingĩ no mamũsupporta Raila kĩũmbe na matiahotire kũingĩra kana gũsupport mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto na ũngĩrora na hĩndĩ yarĩ kũrĩa ũguo Nyayo Stadium na kũrĩa Bondo ndakerereirwo mũno na mũndũ wakenirwo nĩ Uhuru wa Kenyatta rĩu Raila atarĩ ho mataramũsupport rĩ nĩ maretha handũ mangĩnyitĩrĩra na andũ arĩa marona ta mangĩmatongoria kana mangĩthiĩ wave ĩyo a Babu Owino na Winnie Odinga nao makarehe mathĩna gũkũ ODM wa gatatũ rĩ kwĩna gũstruggle kana kũndũ gĩgwĩtwo no wagĩrwo gũtongoria kĩama kĩa ODM na rĩu haha ũkuruhania hena mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Orengo na haha hena mũndũ ũgwĩtwo Orengo akabirivu atĩrĩrĩ kĩama kĩa ODM nĩ kĩama kĩakirwo na mĩthingi ya gũtetera andũ gũtetera democracy firebrand politics rebellion na kĩndũ twĩtaga resistance inyuĩ rĩ o hĩndĩ mwĩrĩ wa Raila Odinga wakinya kũrĩgwo airport na nĩ ithuothe nĩ twarũgamĩtie maũndũ gũtirĩ ũndũ twekaga ona Kissinger no akwĩre inyuĩ nĩ mwathiĩ mwacemania mũkawa hau airport wĩtagwo Agile na mũkawa ũcio mwathiĩ mwauga atĩrĩrĩ nĩ twamũra mũndũ ũkorwo wĩ acting party leader na hĩndĩ ĩyo mwĩrĩ ũrĩ airport no ona mũtinareka ume ndege kana wĩkĩa
Rĩu andũ acio rĩ arĩa mararegana na makona atĩ ona ũrĩa mwarehire party leader mũtiarehire na gwĩtĩkĩranĩkwo kwa andũ magwĩtwo delegates nona na nĩkĩo ũraiguire Winnie Odinga aramwĩra atĩrĩrĩ tũndirona gũtirĩ na mũndũ wĩna ũhoti rĩ nĩ twĩte delegate maamũre rĩu arenda gũtwara kĩama kĩa ODM ũrĩa Raila Odinga atwarire kĩama kĩa Ford Kenya kũrĩa Thika Stadium hĩndĩ ya marũanagĩra na mũndũ wetagwo Richard Kijana wa Marũa Wanika kũrĩ gũthĩka bara ĩrĩa yaumĩririe hĩndĩ nĩ mĩaka ya 1994 rĩu hau nĩho Winnie Odinga na aya angĩ marenda gũtwara twala Bobo ino arerire Wadosi ona ni mũtirona mũraheanire itĩ ici ciothe mũrona ndiganĩte gũkorwo ngĩoya gĩtĩ nĩguo cokia na aracoka arera Oburu Odinga atĩrĩrĩ nĩma ndĩtakũhe gĩtĩo nĩwe party leader no menyo na Babu in future nake no atuĩke party leader rĩu mena group ino ya Winnie future mararongoria gwĩta NDC na nĩo gacĩra karĩa Raila Odinga ageririe kĩama gĩa Ford Kenya nĩguo mangĩthiĩ kũrĩa ũguo NDC mathiorwo mena reason ya kũrana delegates amwe na gũthiĩ kũform kĩama kĩao ndikanĩ ũraona the Raila play ũguo nĩ kuga wakiri mwarĩ wa Odinga na mũndũ gwĩtwo Babu Owino marathoma karatathi kamwe acio marathoma karatathi kamwe Sifuna ona Sifuna arathoma karatathi kamwe ona Sifuna ngorore ainvitire mũndũ gwĩtwo Babu no amenyaga nginya rĩa kũmwĩra ĩla ndũkarie mũno andũ acio matikarakare no gũtemana no gũtema andũ koguo yarĩ na magakorwo mena they have one unique feature mena unique atĩrĩ they are the young Turks they are the Railas of Ford Kenya of 1994 hĩndĩ ĩyo Raila akĩrĩ mwaki mũno tondũ ũrĩa ona tũngĩkiuga hĩndĩ ĩyo tweherie mĩaka 30 na arakuire 90 akĩrĩ na arĩ ona 40 kũu 50 by then akĩrĩ very young ona akĩkua akĩng'ang'ana arĩ na mayũ rĩu koguo nĩo marenda ona kũhũrĩra makorwo mena kĩama na nĩkĩo mauga atĩrĩ tũtware kĩama kũrĩa ũguo NDC na makauga atĩrĩrĩ he andũ marendia kĩama through kĩrĩa twĩtaga Pillow Talks nĩ mĩario ya ũtukũ twakorwo twĩna inyuĩ gũkũ mũthenya tũkĩaria no ũtukũ mũgathiĩ harĩa mũkĩheri-inĩ kuga ũrĩa mũkwendia kĩama koguo rĩu nĩkĩo ũrona rĩu gacĩra kau kareka atĩ rĩrĩa marenda tondũ rĩu nginya ũrĩa party leader na ũrĩa aracokire araĩhĩtithio no coke ũmenye rĩrĩ atiko 22 something ya kĩama kĩa constitution ya ODM rĩ nĩ ugĩte atĩrĩrĩ hĩndĩ yothe party leader arĩ incapacitated arĩ mũkuo atiga wĩra eheria athama kĩama ũrĩa agĩrĩirwo kuoyo kĩama nĩ andũ magwĩtwo deputy party leaders na nĩ atatũ wa mbere nĩ Ostosi senator wa kũrĩa ũguo Vihiga wa kerĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Abdul Swamad Nasif Nasil gavana wa Mombasa na wagatapũ nĩ Simba Arati gavana wa kũrĩa ũguo Kisii mĩtaratara ndĩatũmĩrĩirwo nĩ andũ arĩa mathire gakundi karĩa twĩtaga the praise and worship choir team ya broad based government ya ODM thĩinĩ wa broad based government matiarũmĩrĩire makinya macio hĩndĩ ya mathire gũcemania harĩa mũkawa wa Agel mathire makiuga nĩ mahera mũndũ gwĩtwo Oburu nĩ akerĩ tũkĩrĩkia akaga maũndũ matano kana mana Raila arĩ namo one he doesn't command respect nĩ ũronire nginya kũrĩ ũguo mama ngĩna akĩaria andũ no mararia ko nĩ hĩndĩ ya andũ ko nĩ Raila andũ mangĩakoretwo mamũthikĩrĩirie wa kerĩ he is not charismatic ahana itumbĩ rĩtarĩ cumbĩ no rĩrĩe na ũgĩka ndwarĩrĩa nĩ kwenda ona mĩario ko nĩ Raila warĩ kũrĩ ũguo Mombasa ona nĩ angĩheire kitendawiri nĩ angĩaheine history kana nĩ angĩathakithirie mũbira ĩyo nĩ kwĩtagwo charisma nĩguo ũhote gũconnect na andũ okote iria Maina ekaga haha citagwo nĩ kamani something ndithikagĩrĩria mũno kamani ka ngathĩti na hapa kule nĩyo charisma yaku rĩu rĩ Oburu ndarĩ na charisma ĩyo wa kerĩ ndarĩ na energy mũndũ gwĩtwo Raila Odinga ararĩ na mũthuri ũrarĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo energy nene mũno rĩu tondũ wa kwaga maũndũ macio rĩ nĩ ũrona ndaraheka gĩtĩ wa gatatũ nĩ atĩ ndarahota kũunite andũ
kole Raila orarĩ kuo rĩ mĩario teno ĩraragio nĩ Ababu na arĩa angĩ matirangĩaririe cause he's not even commanding authority. Right. Raila ndũkũririkana kwarehe thĩna ararũgama akeoera microphone akera mũtu we wacha hiyo rĩo ũrona gũkĩrwo mũcemanio wacha mchaka akarehe andũ othe maka calling andũ othe kũ koguo ndarĩ arahota kũrisolate na members tũrona members gwĩciria haraihu nao mũno nginya arĩa aratongoria acio a official acio a Winnie Odinga tondũ wa kwaga maũndũ macio rĩ nĩkĩo ũrona rĩu nginya mwarĩ wake ayũkaga kũmwĩra atĩrĩrĩ hai yona ndakũrora rĩ ndirona ta wĩ capable ndirona ta wĩ na ũhoti ndũngĩtũtwara ũrĩa tũreciria na nĩ tũrenda nginya gwĩtwo mũcemanio wa delegate moke maamũre tondũ the young tax nĩ maramenya atĩ nĩ makũhota kũ mobilize delegate na mangĩhota the young tax mangĩhota kũrũgamia ũmwe wao rĩ no atuĩke party leader. Right. Na angĩaga gũtuĩka party leader they'll have a more substantive reason to vote out nĩ magakorwo na kĩrĩa reason njega kana akĩmũrũrũka kimenye kĩũndũ kĩega gũtũma mamumũrũke na mageka Raila na mamumũrũke mena reason na mathiĩ mambie kĩama kĩao matigĩre andũ aya a kwaya praise and worship ya ODM thĩinĩ wa BBG kana arĩa tũreta the old guards. Gwĩciria hau nĩ hega wakiri twambe tũrũgamĩrĩre oro hau ciugo cia gũtiriha ciugo ciakwa nĩ atĩ maũndũ marĩa me mbere of course kwĩna state of the nation Thursday. Right. Iyo nĩ hitũ kĩmĩarĩria Tuesday tũtukanie na kĩndũ gĩgwĩtwo gĩthurano kĩa mbere na to gĩthurano kĩa mbere sorry ithurano iria ciroka ciothe nĩguo tuciarĩrĩrie Tuesday kanya kangĩ gakoneka na coke rĩu tũkĩrore after twambe tũciarĩrie po tũkĩore ũrĩa gũgathiĩ tondũ icio nĩ cigũkorwo ciĩ ithurano cigũcenjia la cihote kũrora ũrĩa dynamics cia siasa cihana. Thengio mũno na mũkona kiumia kĩega na mũrathimwo. Thengio mũno wakiri. Nĩ ngatho tumana wakiri wa Warungu wa Mwangi rĩu kumania haha